Gikuo kia MCA Karanja Mburu wa wondi ya Lakeview Naivasha kaunti ya Naikuru kiamukiritwo na kimako na kieha ni family aikari o undu umwe na atongoria aria maugite bururi worirwo ni mbeu njithi irari na kioneki kinene utongoria-ini tondu ni mwanake urari munini no arari na courage nyingi muno utari guoya urahotaga kurugama na maundu ma Wanjikũ na kuiguika na ginya kuhota gwika national politics ona ngorwa acaguritwo within a ward no ungiathire na guku Uasin Gishu ni ungiamukorire uthi Kiambu umukore kuu uthi Kitale umukore kuu uthi Meru umukore kuu uguo ni arahotete kunyita raini wega muno arari MCA urakinyaniire ikiro cia gukorwa ati miaka ino iguka thutha-ini ni angiakorwo mundu mutongoria munene. Nataka niseme pole sana kwa sababu Karanja kama sio kifo ilimpata jana usiku ni mtu mimi niko na haki angekuwa kiongozi wa kwenda mbali sana. Atanatongana na gikuo giake mutino-ini wa barabara mwena wa Girigiri aumite Naivasha erekeire Naikuru, MCA uyu arakoretwo heo giturwa gia kurugamirira kamiti ya guthaitira mogwati ari ta muikariri giti kuria akuririkanwo ni kuhuranira ihoto cia aikari a Naikuru gwakinya ni uguri no heani wa irio ihinda-ini riri bururi urahurana na murimu wa COVID-19. Ona riria kuraumirire mbeca cia corona ni arathiururukiria kiugaga irio iria cikugurwo kaunti ya Naikuru cigurwo kuma farmers a Naikuru itikarehwo kuma nja. Ni umwe thini wa assembly ya Nakuru county urari very brilliant at thini wa assembly motion wake arehe urakoragwo ni motion ura make sense. Ndumiriri-ini yake ya gucakaya Karanja munini wa President William Ruto amwitite ndungata ya muingi mutongoria mwenyihia muteti urari no hoti wa guthie haraya uri uraigite mabataro ma muingi mbere ya make. Ona kwagia thina uriku ithu twagia kaundu twikagiria Karanja Mburu na Karanja Mburu twamuikiria ni aga jukumu yondu ucio na akahurana naguo piu. Ungirendire kumuona uramuona ari henya muno ona mungirendire uteithio uriku kana uriku wa county arakoe na mbemu uko mstari wa mbere gutetera Wanjikũ guku thi na Wanjikũ akona matunda maria aronaga kuma gwe county. Kwirikanite kwaya gukorwo MCA uyu araikarire haria aroneire mutino kwa ihinda ria mathaa matatu muingi ungikona ngari yake na kuhura riboti guku OCPD wa Girigiri Emmanuel Opuru akiuga muti uria ngari ino iraringire niguo uramugwiriire na kumukunika. Mwiri wake utwaritwo moshari-ini ya Girigiri. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.